Tariki 13 mweri-inĩ mũhetũku nĩguo thirikari yarehire mũcere kuma nja wa bũrũri mũgarũ wa watho wa igoti, cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na MC wa Baragwe David Mathenge, na kũrĩa makoretwo makĩũria igoti rĩtigetĩkĩrie thirikari gũkorwo ĩkĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri wa arĩmi ũtagũrĩtwo wothe. Itua-inĩ rĩake mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Edward Mũrĩithi augĩte atĩ thirikari nĩ yagararire watho wa igoti na njĩra ya kũrehe mũcere mũingĩ matarĩ na rũtha. Disobedience of court orders upsets such equilibrium, and it must be reset by remedial action of purging the contempt and punishment of the contemners as appropriate. As Roma Lord Justice in Hutchinson observed, an apology is no acceptable substitute for compliance with an order and will not in any way and circumstances be regarded in itself as purging contempt. Mũcirithania Mũrĩithi augĩte atĩ harĩ notithi ya ngathĩti ya thirikari-inĩ mwaka mũhetũku thirikari yendekithĩtie kũrehe mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, no magĩtĩkĩrio kũrehe mũcere ũyũ matĩna-inĩ merĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6, no marehire mũcere ũngĩ nja wa notithi ĩno. Mũrĩithi akiuga atĩ nĩ mahĩtia ma abitha hamwe na honge cia thirikari kwagararaga watho wa igoti, na kũrĩa athanĩte mũcere ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA ũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩrio nginyagia tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa cira ũyũ ũgakorwo ũkĩgwetwo rĩngĩ. Consequently, the rice imported into the country upon the Gazette Notice number 262 of 2026 is not protected from duty demand by the fourth respondent and may not be released into the market without payment of import duty. It could only be accepted as duty-free importation under the scheme approved by the court in the ruling of 29th of January 2026 after the mop-up of the local rice as directed therein. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.